Nĩ thabarĩ ndaya ya kũingĩra itũra rĩa Kang'arita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lomae kaunti-inĩ ya Turkana. Gũkũ no riũa inene na waingĩra itũra-inĩ rĩrĩ, kĩrĩa ũrakorana nakĩo nĩ aciari na ciana ciao menja makĩhũrahũra matunda maya marĩa makũraga kũndũ kũrĩa kwaraga, na maya no mo rĩu matigarĩrĩire marĩ irio ciao cia o mũthenya. Mwezi wa 8 mpaka Masai mwezi wa 10 tumepata shida sana na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Ũgĩceracera gũkũ andũ amwe nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire na kũremwo nginyagia nĩ gũthiĩ ta ciana nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. Asubuhi saa 7 saa 1 unakula, hakuna chakula ngine. Matunda maya marĩa mahana nathi mathiaga kũmetha thabarĩ ndaya iria manjagĩrĩria rũcinĩ na gũcoka hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũmwe wa wendi mwega oimĩte bũrũri-inĩ wa Amerika na gũka kũmahatũra harĩa angĩhota, na tiga rũhonge rwa Red Cross no ruo marauga rwĩkinyagia gũkũ gũteithia na ũteithio ũrĩa ũmaheaga mwĩhoko. Mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming. Cannot sit, cannot sleep. Who is the minister in the county for health? Who is going to look at the kid over here and make sure he's taken care of? I think there is an urgency to really look at these issues, but more importantly now is really the life-saving measures, because we can see. Tukiuma Turkana na kuo kaunti ya Kilifi, kũrĩa ona kuo kũhutĩtio nĩ ng'aragu ĩrĩa yakanĩte bũrũri-inĩ, gavana wa gũkũ kũgerera ũteithio wa thirikari nene nĩ amũkĩrĩte rori 21 cia irio iria itwarĩtwo nĩ ngari na maofitha a mbirarũ. Hii chakula itaenda kwa wale ambao wanastahili kupewa. Hakuna mtu ambaye astahili kupewa ambaye atapewa. Andũ 100,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na irio ici, makĩgayana makonia 3,000 cia mũcere, makonia 1,000 cia mboco na katoni 900 cia nyama nyũmithie. Rĩrĩ arĩ itĩna rĩa mbere rĩa uheani wa irio ici. So it will be a continuous exercise. Maji, chakula, uliza mheshimiwa jana tukiwa Ganze, watu wanasherehekea maji, utafikiri ni harusi. Kaunti ya Nyeri na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, Aikari momĩrĩirie riũa inene metereire ũteithio wa mĩtu ya ngima iria iheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wainaina Njoroge. Nĩ atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno wa ng'aragu, na thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkiuga rĩ ti kwĩyugithia. Nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwĩonera atĩ gũkũ kwĩna bata mũno wa irio. Nginya mũico wakwa mbũri iria ndamwĩrire ciatigarĩte kenda nĩ ndahingire kiugo, ndigairie mbũri ĩmwe nene na tũri twĩrĩ, na to gwakwa nginya mĩciĩ mĩingĩ mbũri nĩ ikuĩte na ng'ombe. Kieni arĩ kũmwe gwa kũrĩa kwaraga mũno Nyeri. Aikari akuo marathaitha kũrĩa gũtigarĩrĩire irio mamakwetha na kũmatwarĩra kĩrĩa menakĩo, tondũ gũkũ ona njũĩ ciahũire tene iria mangĩhocia nacio harĩ gũkũria mĩmera ya gũitĩrĩria maĩ. Mathiĩ matũrehere okorwo nĩ irigũ kana ndũma kana ngwacĩ, na rĩ gũtirĩ kĩndũ tũregete tondũ mĩciĩ mĩingĩ no ĩthiĩte ĩkĩhinyũkagĩrĩra. Ona korwo no tũhote kwenjerwo mbũhũrũ itũra rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ tũrĩ andũ ehoti, nĩ ũndũ nĩ ndamwĩrire o rĩngĩ tũrĩ na mĩberethi, tũrĩ na nduthi citũ tũngĩrahota kũrĩma. Gũtirĩ mahuti ma kũhe ng'ombe kana mbũri, ona mĩciĩ mĩingĩ ũngĩingĩra gũkũ ndĩtũirie ngũkũ tondũ nĩyo ĩnyitagwo irio cia ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.